Nduma ĩrĩa yathiũrũrũkĩirie mũtũrĩre wa Charles Mwangi, mũikari wa itũra rĩa Mũgumo, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩyo ĩtũmĩte eyumĩrie kũheana rũgano rũrĩa rwamũkinyirie harĩa arangĩte ruo-inĩ rwa ũkombo wa ndawa cia kũrebia. Ũyũ nĩ ũkombo ũingĩragwo na ũhũthũ na kũgeria kuma agĩaga na ihinda iritũ. Gũkũ nĩkuo ndatigirwo nĩ baba, no nĩ hakinyire handũ ngĩanjĩrĩria ndawa cia kũrebia ndĩ mũnini tondũ ndiũĩ nĩkĩ baba mekanire mena mama. Niĩ kuma matigana ngĩingĩra irima-inĩ rĩa ndawa. Wa mbere ingiuga nĩ mahoya, tondũ mahoya rĩ, nĩmo matũkinyĩtie hau. Korwo ndihoyaga na ngera okorwo nĩ bishop kũrĩa athomaga kanitha, mũndũ wĩna bata oke haha ndahana tarĩ chorus gũteng'era harĩa gũturia maru kũhoerwo. No nĩndamenyaga Mwathani ũyũ ririkana nũ ndĩrahoera, ndĩrenda kũririkana Mwangi. Mwangi arĩ gatagatĩ-inĩ ka aingĩ arĩa maikĩirie moko ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na e gatagatĩ-inĩ ka arĩa maheirwo ciĩranĩro cia kũheo mweke rũhonge-inĩ rwa NYS nĩ President Uhuru Kenyatta wona marekania na ũhũthĩri wa ndawa ici iria ciohanagĩrio na kwenderio mwena wa Majengo Gĩthũrai gĩtũ-inĩ gĩa Thũgũrĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta maeneo. Na nĩ harĩ cocaine. Brown sugar nĩ ĩngĩ ĩnyuagwo na bairũ, ũmĩkagĩra kanyamũ kaigana ũũ, kanyamũ kanini mũno, ũgekĩra bairũ-inĩ haha ũguo. Wagaitĩrĩra haha rĩ, ũkamundia kamwaki na haha na kabaibũ, ũkanjia kũgucia ũkagucia ũkagucia, ũgĩkinya hau ũgakoma ũkerigwo. Niĩ ndokire ngĩĩta kamũcemanio na ngoro yakwa, na ngĩona mũtũrĩre ũyũ ti mwega tondũ ngũtũria andũ akwa na kĩeha, na ndatũraga njũragia nĩkĩ ingĩnyua kana nĩkĩ ingĩhota. Mi kwa roho yangu nilikuwa natambua huo ndiye mzae wangu, hata akikaa hivyo ndiye mzae wangu, so kila saa nilikuwa tu na feel yani nikitembea huku tu home wazazi wangu ndio as in, ndio story. Ũhũthĩri wa ndawa ici watũmire anange igai rĩrĩa atigĩirwo na ciringi yothe yonekanaga yonagĩrĩrwo irima-inĩ rĩa ũgũri wa ndawa cia kũrebia. Ngĩciria mũno na nĩ ndwaraga, tondũ ũndũ wa mbere endia ti mwana wake eciarĩire agũrĩire kiro ya nyama kana mũtu wa ciringi 50 tũkĩrĩa. He ũrĩa benefitire na mbeca icio. Na niĩ ndamenya mũgũnda nĩ kũirigwo ũrairigwo tondũ mũgũnda nĩ ndakĩrĩmaga. Ndamenya nĩ kũirigwo ũrairigwo, ndathiĩ kwaria ndagũthagwo ngaunangwo mwĩrĩ ngaremwo nĩ gũkĩra harĩa ndĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩragũthwo already nĩ mwendie na rũgano rũgathira nĩ mwene ũroka kũiriga mũgũnda wake aingĩre. Ndatigĩirwo mĩgũnda ĩtandatũ gũkũ, na mĩgũnda ĩyo ndamĩendagia tarĩ gũte. Mũgũnda wa mbere ndawendirie 400,000, wa kerĩ 500,000, ciothe icio ingĩ ndagĩtwarire ndawa-inĩ. Maya mothe ekaga nĩ ũndũ wa kũnina nyota ũrĩa wamũterebaga na arauga gũtirĩ ũmenyaga harĩa ũkombo ũyũ ũkamũkinyia. Na ti gũthũka marĩ athũku no ciana cia atumia, no tondũ nĩ arenda kũnyua ndawa ĩrĩa rĩ, no nginyagia. Hĩndĩ ciothe ũngĩkanona mũndũ akĩnyua njohi kana akĩhũthĩra ndawa cia kũrebia, he kĩndũ arorĩra akĩhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Angĩkorwo ti ũhiki rĩ, angĩkorwo ti ya gũkũngũĩra gũciarwo kwa mwana, angĩkorwo ti ya irua rĩ, ĩno ĩngĩ ũranyua o mũthenya rũcinĩ thaa 6 na hwainĩ rĩ, nĩ yakĩ? Tondũ hena ũndũ ũrorĩra. Mũtũrĩre wake ndawa-inĩ wenyenyia mũciĩ wake, ruo rwathiaga na mbere na kũmba igũrũ rĩa mũtumia wake ũrĩa warũmirie ũigĩrĩrĩki wa kũmũgarũra thengia ya mũtũrĩre gũkorwo ũrĩ mũritũ. Ng'ombe ta icio nĩndatara nĩ ciakwa na nĩ cianjũrire. Tondũ ta rĩu thiaga cibarũa kwene, thaa ici korwo ndĩna ng'ombe icio rĩ, ingĩthiĩ kĩbarũa kwa mũndũ gwĩka atĩa? Ndingĩthiĩ. Ngĩrĩ haraihu mũno, thaa ici ngĩrĩ handũ haraihu mũno. Ĩĩ, kwĩrĩmĩria na moko maya makwa gũtungata kĩrĩa kĩrĩa ndĩnakĩo kana kĩrĩa Ngai andathimĩire, ingĩrĩ handũ haraihu mũno. Niĩ ndirĩ hĩndĩ ngoretwo ndĩna gĩkeno, ngoretwo na ruo na maithori. Ataramu marauga ũhũthĩri wa ndawa ya methadone nĩ ũteithĩrĩirie gũkũũra arĩa marikĩte ũkombo-inĩ ũyũ, ĩndĩ mũtino nĩ atĩ kuma kĩambĩrĩria kĩa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ, namba ya andũ ethĩ arĩa marikĩte ũnyui-inĩ na ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia nĩ yambatĩire. Tũkaga tũgagũthima tũkamenya level yaku ya kũrwara harĩa ĩkinyĩte, tũkamenya tũgũkũhe dose ĩigana atĩa. Wanyua methadone ĩno rĩ, ĩthiaga ĩka behave, ĩgetua ta njohi, ta chemical ya njohi, ĩndĩ kana chemical ya heroin, ĩndĩ effect ciayo wona wanyua rĩ, ndũkwanjia kũrĩo nĩ mũtwe, nĩ ũkũhota kũ withdraw, tũthiaga tũwinĩte off, tũgoka tũmĩnyihĩtie mũhũthĩrĩre-inĩ waku. Ũhũthĩri na wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ mũrigo mũnene ũkoretwo bũrũri-inĩ, na kĩeha nĩ atĩ ona arĩa mabatiĩ kũũhukia nĩ mahũthĩkaga wendia-inĩ ũyũ. He mũthigari wetagwo Gatitũ, etagwo Sergeant Kariũki Matũ, etagwo Gatitũ kana Ngamau. Gatitũ ũmũthĩ e njera onake ya Kamĩtĩ. Mũndũ ũcio oka atũkoraga twĩ toro agatũkĩria agatwĩra tũi tũkaiye bara nĩgetha agũkore na mbeca agũtunye. Agũkora ndawa-inĩ okorwo ndũchomete agakũhe 100 wambe ũchome ũthi bara. Arĩa mendagia rĩ, nĩ mambe monanwo nake. Tondũ nĩ ngũririkana he mũtumia mũkũrũ, mũkũrũ wendagia Gĩthũrai ndawa icio, no ahũthagĩra mũno mwanake wake gũciendia. Na nĩ ndathire nginya kũrĩa endagĩria. Na nĩ ndirikanaga thaburi ciakwa ciarĩ cia rũrĩnja thaburi inya, nĩwe watwarĩirwo. Na nĩ mũtumia mũniaru. No he kiugo kĩmwe ndathire ngĩmwĩra, kwĩ Ngai matu-inĩ. Na maithori maya ndirarĩra, onake amenyage no akarĩra. Ihoya rĩa Mwangi na aingĩ arĩa makũrĩtwo kuma ũkombo-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri kũririkana na gũkinyanĩra kĩranĩro kĩrĩa kĩahetwo arĩa matuĩte matua ma kũgarũrĩra. No ndĩhoe mũthamaki wa bũrũri tondũ nĩ atũtigithirie kũu rĩ, igai ritũ rĩ, kana ũrĩa atwĩrĩire rĩ, atĩ twatiga nĩ tũgathiĩ kwa NYS kana kĩ rĩ, no nyende. Na ingĩra mũndũ ũrambĩrĩria thaa ici gũcinyua atigane nacio. Tondũ kũingĩra nĩ raithi no kuma nĩ hathara ĩmwe nene mũno na nĩ ũgwati mũnene mũno. Tondũ mũndũ thĩinĩ wa nyũmba yake hatirĩ kĩndũ onaga kĩega. Ũyũ nĩ ũkombo ũrĩa ũcuhĩrĩire mĩtũrĩre ya makiri ma andũ arĩa matũire marĩragĩra nduma-inĩ ya mĩtangĩko. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kwĩyeheria ũkombo-inĩ wa ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kwa mĩaka mĩingĩ Mbaara ĩno ndĩkoretwo ĩgĩkĩrwo hinya ũrĩa ũbatiĩ na wa gũtua nda makĩria nĩ kuona ona arĩa marageria kwĩyeheria mũtondo-inĩ ũyũ maracoka kũrika kuo rĩngĩ kumana na kwaga mũmarũmbũiya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.